Mbere ya gĩkuũ gĩake, ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange aranyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu gwethera endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Rwaka mũgũnda ũngĩakwo ndũnyũ ya mũingĩ kũrĩa mangĩthamĩrio nĩguo mehere mĩkĩrĩti-inĩ ya barabara. Tũrĩ na andũ arĩa mendagia no hakwenderia thoko. Kwa ihinda, endia aya makoretwo makiara indo ciao mbere ya nduka nene na kũhinga mĩrango yacio makĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa wanarehe ngũĩ na nditimũrano. Mabara marĩke nĩtumire mahinda marĩa magũkuaga maĩ na ng'ong'o. No na gũkĩrĩ ũguo, onjoria aya marahoya manyihĩrio magoti makĩria mahinda maya maritũhĩirwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na makoria thirikari ĩmakombere mbeca kuma kĩgĩna kĩrĩa merĩirwo gĩa gũtirĩrĩra biacara ciao mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19. Nĩgetha ahote kuoya mbia kwonjorithia kũruta biacara na kũhota gũcokia tondũ G20 Fund ĩkoragwo ĩna interest. Tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio aheo kĩndũ kĩngĩmũnyita guoko nĩ ekũhota gwĩka maũndũ. Onjoria aya na atongoria a taũni ya Rwaka marauga atĩ mena bata na mũndũ ũrĩa ũkũrũgama kũmatetera na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maninĩrwo mathĩna ma wagi wa thoko na marĩa mangĩ makoretwo makĩgerera mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.